Kumawaja kwenye wadi waligiae, kumawaja kwenye wadi waidakai, kumawaja kwenye wadi waidakai. Imama sio leo nala atalisia oye siko nana ya sekunde kera inasio aila kama okwe ubelino ewa ete ya no tiriuno ewa ete ya no tiriuno. Kumawaja kwenye wadi waligiae, kumawaja kwenye wadi waidakai, kumawaja kwenye wadi waidakai. Imama sio leo nala atalisia oye siko nana ya sekunde pasea na wakudo kwa kiwa pasea na wakudo kwa kiwa wana nojue kweli da koleo. Mũini ngũthi wa nyĩmbo cia mũgithi ũĩkaine ta Waithaka wa Jeni kana ũrĩa onanagio Karaiku Master nĩ macambĩki ake nĩararĩ na mũgithi kĩrabu-inĩ kĩmwe kũrĩa mwena wa Kiambu na aragĩcanjamũra macambĩki ake o ta mũtugo na nyĩmbo ngũrani ngũrani. No harĩ iria arapafomire he rũmwe rũrathiaga ũũ: kuma wanjia kũnyua bangi Waithaka, indo ciothe wonaga tarĩ ciaku. We wanjĩrĩte ndũkaria na ũngĩ, niĩ ndĩ muoyo kaĩ gwathire atĩa? Kana nĩ thĩna ũrĩa warĩ gwitũ? Kana nĩ ndakuire na niĩ itarĩ ndamenya? Gũtirĩ ũndũ nguga. Twendanire nawe ndĩ gwa cũcũ wanyu kũrĩa ndandĩkĩtwo wĩra warĩ wa kũrĩithia. Ndatũire ngũthaithaga tũthiĩ gwitũ nguonithie maitũ ningĩ mũmenyane. Na rĩu kwĩ macambĩki marehete mawoni mao comment section. Tambũrũ David nĩacangĩire na akauga that was amazing and I loved it. Nake Jugus nĩacangĩire akauga hizi migithi zinakuanga wapi? Kindly tell me, I need to know.